Ngatho muno nĩ ũndũ wa gũcoka Triza nĩ athiĩte na mbere kwaria ciĩgiĩ her moving on kana hihi nĩ aingĩrĩte in a new relationship. Mĩario ya Triza harĩ kũrespond kũrĩ ndeto ici ĩraumanire na atĩ nĩ arakoretwo agĩcirĩrio nĩ andũ makĩrĩ na karagu kũrĩa twarĩte ciana vacation Naivasha. Mũrũmĩrĩri ũyũ arakoretwo akĩandĩkĩra Triza akĩmũwarn about gũkorwo agĩkuhĩrĩria karagu, akamwĩra one thing I know, mwanamume akikuchukia hata ujaribu nini anakuonanga kama mafi. Ukiongea anajiuliza sasa hii kunguni nasema nini hata uvae aje, he still won't recognize you. Na Triza akorwo agĩcokeria mũrũmĩrĩri ũcio wake akimwĩra na wewe akikuchukia tafuta replacement safi mwenye anakupenda, hii maisha haitaki hasira. Comment ĩno ya Triza yatũma andũ mecirĩrie atĩ arĩ na mũndũ, kuona thutha nĩ acokire gũkorwo akĩrekereria a video akiuga atĩ replacement lazima ikuwe kitu safi. Andũ makĩihũrĩria thĩinĩ wa comment section atĩ kwĩna ũhotekeku wa Triza gũkorwo she has moved on. Na Andamani agĩkorirwo comment kũrĩ Triza akĩmwĩra Triza ũguo nĩguo kwagĩrĩire, na akorwo akĩra arĩa magũkommentagĩra Triza atĩ matikũmathomithia kila kitu, akiuga vile inafaa na hatutawafunza kila kitu Triza. Andũ makĩandĩkĩra Triza mũno makĩonekana nĩ ta maretĩkĩra atĩ Triza nĩ amuvĩte on, na kana hihi kũrĩ na mũndũ ũranyemerera mũtũrĩre-inĩ wake, na Triza nĩ aronekana kũmũhe maitho na kũmũtambũra ta kĩndũ kĩega gũkĩra kĩrĩa arakĩrĩ nakĩo. Nĩ iria ciagĩkorwo igĩtũkinyĩra mũthenya wa ũmũthĩ, kĩroko kĩa ũmũthĩ cia wikendi ng'ima iria ikoretwo igĩtambũrũkio gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Make sure nĩ turn on your notification o subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video citũ. Tũcemanie na wa next one.